Nitwacokereria ari ikereka ritu ria mwisho tukorwo tugitiriha tabarira ya muthenya wa umuthi hari muthenya wa kwariria mbeu njithi na kumateithĩrĩria gukiria meciria mao nigetha matige gukiingiria maundu-ini ma urathoni. John Ndung'u, ndenda ukorwo ukiariria mbeu njithi muthenya wa umuthi matari ingi hari mundu wi haria uroiga atiriri no nyende gukorwo ngituika mundu muna no hena mihiga iganona iratuma ngaigwa ndingihota gukinya ni marenda gwikirirwo nona uria ora no akorwo ngitwira atiri ukirurumia ngari ri ni hari haria wambagiriria hari roiga atiriri okay ni ndiramenya ni ndi hinya uyu na ni ndi na guoya na ni ndi na ki no nyende gutuika mundu ungitikirika society-ini gwika atia riu ri gwitikirika gwa society ri maita maingi ona ungigathoma ri we ti ugaga wi mutongo na maita maingi andu ni kuga makaugaga wari mutongo koguo ri ona kigerio giothe ugikari nduonaga answer tha icio uria wagirirwo gwika ni gwike kigerio na gwika kigerio ri the first step show up nanyita ndugatire tariu nie ni thomaga muno horo wo hindi ni nyendete kumu observe ukoraga muhindi ona okorwo ni thuiti endagia tha igiri ni umenyaga ha patero ni hahingo muhindi ndatiraga no anyita kana ni cindano kana ni thuiti akwendagia ona okorwo he mundu wa uringi ukuite ri magithia makamucina no rucio ni ukamukora nduke oni ya hingo so what I'm trying to tell you you must learn to show up wherever kana ni industry area wathi gucaria wira ri tathi uguthagutha mirango ya 10 ugite ni uri guthaga o muthenya kana ni githeri wathi kwendia kuo ri tathi uguthagutha mirango iriko mirango iyo kana ni thoko no uthi thoko ndika no itari guku thoko no ya marigiti guku Nairobi andu aingi maroka ku matiroka ku orona ndururu no ringi wahota kumukora hau ona kirori ya Tanzania ni gioka mzee unauza nini kuna watermelon ringi ona tiwi okugura no ni oi no uguraga watermelon icio riu uyu agwitua niwe maitho ma mundu uria nathia mwire kwina watermelon cia kinya no angikorwo ndakurokete kuria marigitire no mangiariria na mundu na thimu asha so show up without fear no do ni nyonete mabroka maingi especially ma siasa ri umakoraga o mundu ethambaga ingi ugakora ni aroka kwa MP fulani kana ni aroka kuna andu aya aingi marumagirira andu a siasa no coka wakora mundu ucio ni aheo kawira tondu riu ni wagikuira ni o talent yake ona ni kuri angi mutukoraga metaga bugera wananchi Nairobi marokaga o muthenya riu mundu ringi ukienda gwikombora hurigani ri aguka hau mundu urenda ku maficho atiko-ini aguka ndiraiga ucio ni mutugo mwega muno no uria ndirauga ni atiriri we taroka hau uretikia niho kioneki giaku gikonekera kana ni githinjiro kana ni thoko kana ni kwi andu aria marendia ngatheti no anyita ugithoma ngatheti yo hau ri ringi niho kuonera kaundu kana ni insurance urathi kwendia tiga gukua ngoro ati tondu ndunendia na mweri wa mbere kana wa keri aca ukira muthenya ugi atiriri ni ngwaria na andu twendi ona kwambiriria na neighbor ciaku ucio kiambiriria na aria me haraihu okio githie matuka-ini maria me meitura ri-ini riu ringi urio njira-ini ri niho gutunganira na munyaka waku na riu ri ona wakiaga ona gutungana na munyaka waku ri mwiri waku ri health yaku no ikorwo njega itondu ndunagikara haria tondu riu ri ukikihana dead sea ri dead sea niwe twikaga receiver go mai ona thamaki ri ndungicamania na hau tondu mai maya magutire kundu marathi makinyira hau na maruga matia uguo ona Ngai arakwirenda kindu kirathi ona thamaki nikio cikoraga ruini ruria rurathi koguo nawe ri anjia gutembea no gitembea niho gucamania na munyaka wako Aya, ni muraigwa mbeu njebe tikaigwa ikaroro hau ukira anjiriria gutembea thii kuria guothe urenda guthii wina mwihoko ati ni ukurugama ndenda twaririe horo ibuku riri John Ndung'u. Yes, what is in this book kana niki ki haha thini wa ibuku riri ibuku ndiriandikite miaka mingi muno ta 15 no tuge ndirari print last year
no nĩ ũndũ wa ũguoya ũcio ĩ atĩ rĩu atua kũruta ũkaiga rĩu nĩ ikinyanĩru no reke ngwĩre o nawe okorwo he ibuku rĩaku ũrandĩka rĩrute no reke andũ makuone ibuku rĩrĩ rĩretwo Face and Book Your Success. Yes. Ũngĩrorera mũnyama wĩtagwo ostrich nĩyo ĩtagwo nyaga. Nyaga nyingĩ rĩ cingĩtengerio nĩ mũrũthi rĩ nĩguo twakĩiguaga no ndiũĩ rĩ ĩthiaga ĩkahitha mũtwe wayo mũthanga-inĩ. Yahitha mũtwe mũthanga-inĩ mũrũthi ũgoka ũkamĩrĩa nako na gũkũ thutha. Rĩu rĩ nĩkĩo rerwo maica rĩ ũngĩmehũgũrĩra rĩ magũka magũcipa wĩ wanyita no ũngĩface maũndũ marĩa mothe magũkorereire kana nĩ thirĩ kana nĩ mathĩna ũrona handũ ha woe kamba ũkeite rĩ ũgaface ũkaiga nĩguo ndĩna 10,000 cioyo nĩngũcemania nake na ndĩmwĩre ndĩmũrĩhaga ciringi 2 you know kana ng'ani handũ ha kũra toguo ostrich yũraga. Tarĩu gũtuĩkaga atĩrĩrĩ ũngĩtengerio nĩ mũrũthi rĩ wĩhũgũre o rĩmwe mũrorane ũguo rĩ wĩna chance ya 50% atĩ mũrũthi ũndũ ndũgũkũrĩa tondũ nĩ wakĩrora rĩ nĩ ndũgũkĩhota kwĩgard wa gũikĩria gĩoko nawe ũgaikia gwaku no ũngĩũra mũrũthi ũgũkũgũtha naguo goko mwena ũkũ no kũrĩe. Koguo in life ũrerwo atĩrĩrĩ learn to face what is chasing you. Don't just run away. Nĩ ibuku rĩega mũno rĩna example nyingĩ cia gũkũ Kenya rĩgakuonithia okorwo nĩ kambuni ta iria wonaga ciĩtagwo Thailand Carpet ũrĩa ciambĩrĩirie nĩgatuka kambĩrĩirie ke Biashara Street kambĩrĩria rĩu ũmũthĩ rĩu nyamũ ta ĩyo ĩ Mombasa Road yothe you know nĩo mendagia indo nyingĩ mũno cia manyũmba gũkũ. Tarĩu haha nĩ ngwetete kambuni ĩtagwo Central Farmers Garage. Central Farmers nĩo mendagia matatũ na marori maingĩ mũno gũkũ Kenya. No rĩu andũ aingĩ rĩ moya atĩ rĩu atĩ Central Farmers nĩ kambuni gĩaciarirwo ĩgĩ kĩnene ũguo mũno no mũthuri ũcio tarĩu Mr Jenga amĩambĩrĩirie kũrĩa Gĩkomba geka nyamũ kanini mũno rĩngĩ makaga ngari ĩmwe mwaka mũgima tũmatatũ tũrĩa twarĩ twa gũbĩca na ũguo to face me no rĩu ũmũthĩ ũngĩthiĩ ũkũmĩkora me all over Kenya me industrial area mena na gũkũ Kitale nĩo mendagia matatũ nyingĩ ũkuona ciandĩkĩtwo CFG haha thutha. Koguo ngakwĩra atĩrĩrĩ maica nĩ ũrĩa ũngĩĩtĩkia we wike werora gĩcicio-inĩ tiga kuona kanyau ona mũrũthi ĩni rĩu ũguo nĩguo ngũkwĩra nakuonithia. Nĩkĩo gĩatũmire wandĩke ibuku rĩrĩ? Ibuku rĩrĩ nĩ kũruta maũndũ marĩa niĩ njĩtĩkĩtie ngauga ndĩmandĩke thĩ tondũ kwĩragwo kĩndũ gĩothe ũngĩkĩandĩka ũgĩthome gĩtikariganĩra na kĩndũ kĩu rĩ no gĩgateithia mũndũ ũngĩ no anyita tondũ ithuothe rĩ andũ aingĩ mũno nĩ ogĩ mũno niona ndimotivateaga andũ atĩ nĩ ũndũ wa kũhĩga motivateaga andũ tondũ ndĩna courage ya kuga kĩũndũ kĩu ndĩnakĩo ona kĩna ũrimũ rĩ rĩngĩ hena kĩndũ kĩmwe kana merĩ ũngĩnyita hau tondũ tarĩu Africa rĩ na nĩguo andũ aingĩ makoretwo magĩcomplain rĩ andũ aingĩ matiheanaga story ciao mũndũ endaga gũkwĩra nĩ ndĩragũra nyũmba ĩna ciana ciakwa nĩ irathiĩ Canada nĩ ireka atĩa no ndagakũhe story akwĩre atĩrĩrĩ ndambĩrĩirie harĩa yes nĩ wangora ngĩikara Runda rĩu nĩ ndĩ mũthuri mũrata wakwa ũngenagia akwĩraga niĩ nĩ wangora ndĩ Runda no tiho ndambĩrĩirie no tondũ ndendaga gũthiĩ Runda rĩ ndathire ngĩcaria buroti kũu ngĩrwo nĩ ya 500,000 ndarĩ na 10,000 ngĩra mũndũ ũyũ rĩ ndĩna 10,000 nyita ici nĩ ngũcaria ici ingĩ kahora yani rĩrĩ story ici nĩcio tũrauga nĩcio mũno tũkwenda tũikarĩte thĩ especially ithuĩ Agĩkũyũ rĩ tũhane waria ũrĩa wonaga maikaraga thĩ today maikaraga thĩ ũgakora nĩ mararia nĩ maraheana story ĩngĩgwaka story ina lesson no anyita no ti tũikarage omba tũkĩrorera mĩbira ĩrora ya kilomita 10,000 no we thaa ici wĩ mũndũ mũthomu mũno no gũtirĩ ona ndũngĩcoka kũrĩa kwanyu gĩcagi kũmenta somebody you understand so mentorship ĩna bata mũno kĩũndũ kĩu wĩogereire rĩ irema icio wĩnacio rĩ tiga gũconoka nacio ati tondũ wanagwa biacara-inĩ wanakorwo na ngari 10 nĩ ciatahirwo rĩu wĩikaraga na gũkũ Kayore no tiga kwĩhitha makonia-inĩ umĩra warĩrie mwana uciĩre niĩ ndarĩ na matirera ngĩũrĩra nĩ ũndũ wa irĩtu kana ngĩũrĩra nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ he andũ arĩa story ĩyo tondũ ndũgũtũra gũkũ thĩ ta kagogo reke story yaku ĩkorwo ya kũ inspire mũndũ ũngĩ no anyita
nigetha onao ri mundu ucio kiundu kiria araficio muthiri ndagakue ngoro one hinya na agie hinya na undu uriku no shinundu cio tariu ngithoma mundu ta Donald Trump president wa America yes andu aingi ni maigaga ni mundu muru ati ni mukoroni niki no mundu ucio ungicoka umurore wega ri akwiraga America first tondu arakwira ehe maotho tariu maingi mandikitwo guku na guku ri matiratu favor mara favor mundu uria wokite na kiundu kiriko kiundu kiu muthuri ucio tariu gutuikaga atiriri atigeirwo biashara ciao ni baba wao eri Donald Trump matuikaga mari na nyumba 3000 houses cia ukomborithia no ni erire baba wao atiriri nyumba ici ni ngacitua maita igana no riu ario hau ni undu ni mwana keri ona ni athiete bankrupt maita mau akaharavio ginya nyumba iria cia ithe igakorwo ni itahiro no riu as we talk today he is the president of America mundu mutongu muno tondu every time he failed kiundu kiu a fail ri giakoragwo ki lesson giakoragwo ki ngathi ya kumuonithia hare igaiguru riu ni ri tugithie gukirekereria ri mundu uyu moyuthi ni ngwenda gukwira undu umwe ukoragwo wi mundu wa guthikiriria kana ni bibilia urathoma ugathoma lessons ingi gwaka tondu andu aingi nyuire tariu warugama ri we wiciragia maica ni straight muno no ungithikiriria mundu ni akwira hari oguo ri ni hari kamukuru we no ndugakue ngoro na wakinya ho ona marima mari ukora ho ri we wiyumie no anyita no riu ungikorwo teritwo oguo ri no gukite wiciritie maica ni straight ri we uguthie kamukuru karia ka mbere wagwa ri wicirie riu maica maku ni mathira no thirire ha koguo korwo na andu aguthikaniriria nao aragia na andu na tani ndu ugathoma muno maundu makwa John Motivator ndungu Facebook na kuria kungi na gwiciria tungika oguo ri ni tuguikara maica mega. Thank you muno nage okatembe ujithi aria me hau nja ni mwathomenite makanida githoma maundu maingi muthenya wa umuthi na ndagia hinya wa gukira ati twage guoya reke tutige gukorwo na guoya ati ndambiririo undu munari ni ukuharagana urakwira gwatiriri ogu ugire ati mwambiririo muru no wake no itimo na kwambiriria uruti kuga ati niguo karikiriria agocio niguo guora andu aingi maikoragwo na guo ngehoka ati ni magithoma maundu maingi muthenya wa muthi ni ndathoma na ndakena muno ni uguo wetikira gukana kunyitania na ithuĩ ringi no ukorwo gitwirira kuria tungiona ibuku riri aku ibuku riri no ngithie kundu kwetagwo Jumia no urione jumia.co.ke ungirora ibuku riri le hau ne kuriona ndikitwo Face and Book Your Success okorwo ti uguo no ndige namba yakwa guku ringi no korwo he mundu hau gatire ni no nyende kwaraniria na John Ndungu ni ndaigua ni ahutia to hene namba yakwa ya thimu ya thimu ri ikorwo ihana iria cia borithi gutire mundu ta miyo ngija aria meru ya okay 0722 733 882 o ringi ni kivugo mugwanja igere igere mugwanja ithatu 882 na ni njaragiria andu me macukuru ni njaragiria ona mundu tariu uraruta wira urenda gutiga wira fulani arenda guthie into business you know mugikorwo mwe kikundi gia atumia mugikorwo mwe gikundi kia arume especially arume okay ni join travel conference no wega tugaikara tugikara atiriri kiaranageria ni maana gweta conference ya arume ni maga gweta conference ya arume tukara tugitiri hata farira ya muthenya wa umuthi ngatho cia mwanya niguo wanyitanira na ithuĩ na ngihoka ati wi guthoma maundu maingi muno utagukoretwo wino ni wamenya na ni wohiga ni ndohiga reke njugi uguo na ni ndathoma maundu maingi muno ngatho cia mwanya kuriwe ni undu wa gwitikira guka ona kunyitania na ithuĩ tutiriheta farira ya muthenya wa umuthi wauma guku mundu gwitwo John Ndungu tora ngeithi citu okurio kumete mere tumendete thank you very much tucemania muthenya wa ruci oro ha mitambo-ini ya Gikuyu TV ni njitagwo Wambui wa Mwangi ugina muthenya mwega na Ngai akora